Icera-inĩ rĩake kaunti itiganĩte, President Uhuru Kenyatta agĩtuĩkania kaunti-inĩ ya Kitui wa gatatũ rũcinĩ. Ndũmĩrĩri yake ĩrĩ kuo handũ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kaunti-inĩ ĩrĩa ona kĩama kĩa Wiper kĩrĩ na ũrũmĩrĩri mũnene. Na kuma Kitui, President Kenyatta akĩerekera kaunti-inĩ ya Embu. Kaunti-inĩ ĩrĩa akĩrĩirie kũnyũrũria mũng'ethanĩro kũrũmĩrĩra mĩario ya mũtongoria wa kodi Raila Odinga gũcukĩra thirikari njama ya gũthoga gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Nĩ ndĩramera niĩ ndirĩ kau matikũpakia. Hapana. Kana nĩ atĩ andũ aitũ githĩ tiguo? Tushindane kwa sera lakini sio kwa vitisho. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ndũmĩrĩri-inĩ yake akoretwo agĩcukĩra rũhonge rwa ũgacerũ NIS kwandĩkithia aikia a kura kuma nja ya bũrũri ta aikia a kura mĩang'o-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. Ati mũndũ ũmwe arũgamage harĩa iga kama ati nyinyi mnataka kuniibia, ati kama nani anataka kumuibia? Ithuĩ nĩ kura tũracaria. President Kenyatta akĩranĩra mwĩhoko wa thirikari yake kũiyũkia ũtongoria rĩngĩ o rĩrĩa kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩtanyĩtwo gatagatĩ ka mĩahũ yerĩ ya kĩũteti. Mĩario ya President Kenyatta ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wake William Ruto harĩ mwena wa Nandi kũrĩa onake auma kuo handũ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. When your philosophy is guesswork, you end up like code with no candidate, no political party, no agenda. Unalaumu IEBC, unalaumu voters register, unalaumu voters kwa sababu policy yako ni guesswork. Ruto akiuga bata wa mũng'ethanĩro kũingĩra ũtongoria-inĩ no ti kũguna a Kenya. Na ota kaunti-inĩ iria ingĩ, President Kenyatta agĩtĩtĩrithĩria andũ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura o rĩrĩ kaunti ĩno ya Embu ĩrĩ na andũ 20,000 arĩa meyandĩkithĩtie gũkinyĩria rĩu. Mimi nawaomba tafadhalini, yale mambo rais ameyasema hayezi fanyika kama wewe mwana Embu hujajisajili kama mpiga kura. Ule ambaye hata kuwa amechukua kura, hiyo ni silaha ya uchaguzi ambayo imepotea. Mtakubali iwe hivyo? Nemo weteka na kumera. Nyonia inaguoko kana tutafanya kazi hiyo. Ũteti-inĩ wa kaunti ya Embu, President Kenyatta akĩnyũrũria ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka mĩhĩrĩga ya Embu na mbere. Kiongozi ambaye atatambua watu wote wakiwa sawa. Tunaelewana? Hii mambo ya kusema ati huyu ni Mumbere wa klani hii, huyu ni Muembu, hiyo ni mambo ya upuzi na ya ushenzi na ya zamani. Gũkinyĩria rĩu nĩ mũigana wa andũ makĩria ya 20,000 arĩa meyandĩkithĩtie kaunti-inĩ ĩno ya Embu rĩrĩ maabitha kamĩtĩ ya IEBC maugĩte mũigana ũyũ nĩ mũnini mũno kumana na arĩa marongoreirie kaunti-inĩ ĩno. Na wona auma kaunti-inĩ ĩno ya Embu, President Kenyatta araroka kaunti-inĩ ya Marsabit mbere ya kwerekera kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Embu, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacũrũ.